mwanya mwiroreri wa ceceni ya Gikuyu TV and good morning haria hothe ukiri ngatho cia mwanya ni ndwa gwitikira kunyitanira na ithu rucini rwa muthi ceceni-ini ya Gikuyu TV tafarira ni ya Gikuyu rucini ngihoka ati ni ukirire oro wega na umagara guthie kumatha kuria ukimathagira uboco waku wa o muthenya kana kuria cinagira nyuka yaku ni na ni ndagioka muthenya wa umuthi na nindira twambe tukaroregia muthenya wa umuthi hanini tukoro tukinyitanira na mugeni wa mwanya uria ni muini no ne ukoro agituhe thabari yake ya uini ikoretwe hana atia guku bururi-ini renda njitekeria nyambe ngugeithie na ngunyitio gani ni njitikaga wa mbui wa mwagiretwa ndicenjetie na muthenya wa umuthi togo ndagutare na mugeni wa mwanya no mbere ndareke ngoro ngikumenyithania na mugeni wakwa. Good morning. Good morning. Horo waku? Mwega muno. Ritwa rĩaku wĩtagwo Ka White. Njĩtagwo Ka White rĩu nĩ rĩtwa rĩa wĩra. Kana trademark yakwa nĩ ũndũ ũrĩa njĩkaga. Nĩ ũkorwo ũgĩtũtarĩria ũhoro wa rĩtwa rĩu rĩaku na ũkorwo ũgĩtwĩra karũgano gaku kegiĩ ũini gũkũ bũrũri-inĩ. No mbere ndaya amba ũgeithie mwĩroreri. Mwĩroreri wakwa harĩa ũrĩ ndakũgeithia. Niĩ hakwa ndĩ mwega na nĩ ndakinya nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na tũkĩmenyana. Ĩni tutwarane wega hamwe ikaro hau wacenjie mitambo. Thank you so very much. Mundu gwitwa Ka White kana Ka White ni Ka White Ka White macio ndio maretwa maku? Ni njĩtagwo Kamau wa White. Kamau wa White? James Kamau White. White ni my dad, etagwo White Njehia. White Rĩu rĩtwa rĩrĩa ndakorire gĩbandĩ-inĩ ndaciarwo rĩa mũthee wakwa etagwo White Njehia. Haya. Koguo ni ndetagwo Kamau wa White, Kamau Ka White. No nĩo Ka White rĩaumire. Na rĩo mũndũ recirie no korwo nĩ rĩtwa rĩaku rĩa ũini kana kĩ? Nĩ rĩtwa official. Rĩu ndarutire he rĩtwa rĩa baba no kũnyitithania ndanyitithania. Kamau Ka White aumĩte kũ? Kamau Ka White aumĩte Nakuru County, Naivasha constituency. Mwaka-inĩ wa Kinangofu. Nĩ ngana kwao family-inĩ yao. Ithuĩ tũrĩ ithaku igĩrĩ, baba arĩ wa ndebe igĩrĩ. Haya, Niĩ ndĩ wa mũtumia ũrĩa mũnini. Na tũgũithe tũrĩ mũgwanja. Mũrĩ mũgwanja kwanyu? Tũrĩ mũgwanja. Mũtũrĩre waku ũgĩkũra wahanaga atĩa? Mũtũrĩre wakwa ngĩkũra rĩ, warĩ mwega. Niĩ ndiarĩ mũremi hakwa. Rĩu gũtirĩ mũndũ wĩtĩkagĩra kuga arĩ mũremi? Gũtirĩ, niĩ ndiarĩ mũremi. Ndiarĩ mũremi tondũ ngũkũrĩte ũguo. Korwo ndarĩ mũremi thaa ici ndigwĩciria nĩ ingĩnyitĩtwo merĩ kana matatũ. Ũngĩigua nĩngwĩra mũthenya ona ũmwe ndanahũrwo irore atĩ nĩ borithi kana kĩ. Nĩ wĩhĩtie. Ndiarĩ mũremi no ndagĩkũrire wega na ngĩthoma o kahora na tũmathĩna tondũ gũtiakĩrĩ kwega. Nginya rĩu hau nginyĩte ngĩũka ngĩambĩrĩria kũrũĩra mũtũrĩre wakwa wa ũini. Kamau Ka White agĩthoma. Mwana nĩ aciarwo nĩ aingĩra thukuru. Kamau Ka White athomire nginya? Kamau Ka White nĩ akinyire form 4. Na arĩkia form 4 nĩ okire agĩka course. Ndarĩkirie form 4 mwaka wa 2010. Ngĩũka ngĩamba ngĩribaribana na maica mwene ngĩthiĩ Voi kũribaribana na maica. Ndoka 2012 ngĩrekondi album yakwa ya mbere. Ngĩcoka ngĩũka gũkũ Nairobi nĩkuo ngoretwo ngĩhacu na gwĩka kothi. Alafu gũgĩkinya 2013 ngĩcoka kuo ningĩ ngĩka album yetagwo My Dress My Choice. Rĩu na thiĩte ngĩtindĩkana koguo hena ingĩ nyingĩ ndutĩte haha thutha ũyũ. Tũtanaingĩra ũini-inĩ waku maita maingĩ nĩ mũndũ rĩngĩ nĩ athiaga thukuru agathoma na nauga nĩ wagĩthomire. Wagire gũkorwo ũgĩkĩruta wĩra ũrĩa kothi ĩrĩa wathomire nĩkĩ? Kothi ona ũngĩthiĩ ũthiĩ kũ ũini wĩtagwo ho na nĩ ũtungata nĩ wĩra wa Ngai na ndũregagwo. Na wĩ thĩinĩ waku ona ũngĩgeria kũweheria Ngai akwarahoraga ũtukũ naguo. Ona ũngĩgeria gwĩka ũndũ ũngĩ wĩrutanĩirie atĩ hakiri ciaku ona ũgĩka ũndũ ũcio ũreka ikoragwo igĩkwĩra atĩrĩrĩ ũtige percentage ya ũtungata. Koguo na nĩ ngeragia mũno na no ndutacie barũa cio haha na harĩa no maita maingĩ nĩ atĩ hakiri ciakwa nĩ ikoragwo ikuĩtwo nĩ ũtungata ũyũ mũno tondũ ndawĩtĩkĩria. Wamenyire atĩa kĩheo gĩaku nĩ kũina? Mũndũ amenyaga niĩ ndamenyire kumana na ndĩ thukuru rĩ nĩ ndahusika mũno na maũndũ ma art na ngona nĩ ndaperforma mũno mwena-inĩ wa art na nĩ ndendete ũhoro wa music ngaigua handũ he music ndĩrenda maita maingĩ gũkorwo ndĩ hakuhĩ na music na nĩ ndokire ngĩigua nĩ ndĩragĩa nginya na thauti ciakwa na ngahota kwĩyandĩkĩra nyĩmbo ciakwa. Nĩ ndamenyire ndĩna kĩheo kĩa ũini na no ikinya ndoire. Thabarĩ yaku ya ũini tondũ maita maingĩ nĩrĩa ũiguaga mũini augĩte niĩ ndambĩrĩirie kũina ndĩ standard 3 nĩho ndamenyire no nyine no kũingĩra studio kũrekondi rwĩmbo nĩ ndarekondire mwaka wa 2000 na unaona thabarĩ yaku ya ũini
ni ndai kwimenya ndina wini ndemenyeire ndi secondary school ho ni ndali ya ithire ndina kiheo thutha ucio ni kumenya nda ni kwenda ndendete music no ndio yete no nyinyi ndi secondary school ni goda bi kwandika nyimbo ngiandika no to ndamenya ndi na opportunity ya gukongire college secondary ndetereire nginya thi nyuma ije na thi ndute wira nigetha tukakora kwa na kuma ndo 2010 na tire kure kwa nyimbo cia beire ndandikite ndi secondary da ndire gucirekondi mwaka wa 2012 wera aciari aku urenda kuingira uini-ini tondu maita maingi me tukoraga ringi aciari maita maingi ni mareganaga na uini na ndio niki gitumaga aciari ingi ni mareganaga na uini kana ringi meciragia ti kothi ta kothi iria ingi wera aciari aku urenda kuingira uini-ini ri moirio ndu ucio atia muciari kuringana na uria kurerete na uria koretwo ugika onake ti ati ndakui ni oyo ndu uria ungika wagirire na ni ukoragwo ambite guthoma mitugo yaku koguo no kimurehera undu wothe ni akwa kirora kana ni uraingirana naguo ni ndago gutire dia tingirwo ni mundu tho gutiaga kaundu karia gokakoraga community atiriri community na aciari na kanitha atiriri hihi wa ekwa guthie uini-ini orire to uria riangi moragira uguo niguo ni kau kaundu gogakoragwo no ndu ucio muciari ndaurega ndangiurega kuringana uria kurerete no ngigwa kirega hena danger kana hena ugwati arona mbere yaku kuringana uria kurerete aciari akwa matiaregire ona community ni yanyiteire muno wathi college wekite kukeria riko kothi riko njigite kothi ya beauty ni wagire gwiciria kuruta wira wa beauty gwiciria kuingira riu niki riu gwikaga atiriri ndikumienda ndamiendete no ira ndethaga side hustle ngika uini ngoragwo na kaundu gaku ni boost kidogo tho ndio kire kinyingira hakiri no ndarega ni no ndimiendete haku uini ni gwijiguaga withiini wakwa niguo ari thiini waku kwa kahinda gaka twina mbeu njithi aria meku bururi-ini kwa kahinda gaka mundu rathire thukuru arathoma kothi na haria mucii ni akuite ngoro akona kothi ria ndathomire akona tari mathaa ateire thukuru mumiririe riu ri undu uria wabata kumwira ni atiriri ti kuritu na ti kuhuthu no ndu cia bangite gwika kana ndu ciekire gutire mundu ungi ukawika tigawe ni ndai na nyimbo mabuku-ini itingietirwo cia kahwiti ci mabuku-ini nginya hindi ndacirekereirie koguo nake no nginya akorwo na mutarata na mubango twiragwo failing to plan is planning to fail koguo nake ni akorwo na plan na gutire rucio rutagakinya gutire hinda rikuraihu omiririe maria aragerera umuthi rucio ni rwega no ndagakue ngoro thank you muno ka white na igwa mbeu njithi ndugakue ngoro na umanire na mathina maria mekuo na tiga kuona hau uri tiho muico waku reke tuke thabari-ini yaku ya wini kuingira studio waingirire studio yaingirire mwaka wa 2012 ndwaritwo ni my step brother itagwo General Wife sino wanyigirie studio rita ya mbere na ndingiuga kwari kuru na ndingiona ndainire uguo no competition yari iguru muno wa industry alafu ndari na limited resources ndia hotira gukorwo ngikinyaniria kiria ndendaga then ni ndagite kindu gitagwo mentorship ndiri na advisor ndiri na mundu wa kunjira kugera gweno neno tondu ona my brothers wa ndwarire ni ainaga no we onake ari muturire ni njira koguo ndingiona handu hanene tungiathire tutari na advisors mentors kana mundu ngitwitie guthiaga no tondu ndaina hatira andu rwathakirwo ni ndageragia no gutire kundu ndaumire thakirwo na nona ndiri na resources ndio ni kuhasu uini-ini waku ringi he muini uroraga ukauga uyu ni mentor wakwa uini-ini ukiingira uini-ini ri no waroraga iguru muno ari-ini ida guku bururi-ini kana mabururi ma nanja ingitoka kuuga uhoro wa mundu wanangenia ri aini ingi thiini wa central mana kwa makengenia na ndanakorwo ngienda nyimbo ciao muno no ingitoka kuuga uhoro wa mentorship ni no njugire uini ndagukoria thiini ndaiguire wi thiini wakwa mbere ya recognizete hati ya mundu uria ungi wothe kana mbere ya nyambite kuina nyimbo cia andu aria angi othe uini wari thiini wakwa koguo na ngiina rwimbo ta rwa Ndemethi tondu Ndemethi ni muini uria tungiuga nyimbo ciake ni motivate mundu muno rugendo-ini rwa uini andu entry ya Wasumburu bado ni okire kinguria no mbere ndaya uini wari thiini wakwa uini wari thiini wakwa koguo ni ku boost spirit ile ndai nayo ya kuina kuingira industry-ini kaingi ni tuiguaga muini wa muria agakwira ati ni acemanirie na ihingica nyingi muno angigakinya ati ni kuingira studio a record rwimbo thabari yaku ya kuingira studio ri no uge yari huthu kana yari na mihingica thabari yakwa ya kuingira studio yari huthu muno ingiuga yari na mihingica tondu my step brothers ni mambitie horo wa music tene no wina kwanyu kana
my step brothers ni mainaga na mambĩtie mbere mambĩtie ndĩ class 8 so oni makoretwo me mbere koguo nangi mahongi moria oni moĩ rũgendo rũu na nĩ moĩ handũ manahĩtũkĩra magakora hena ũgwati matingĩangĩririe koguo nĩ ndaugire ndingiuga mũhoro wa studio nĩ ndanyitirwo guoko na ngĩonio njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Tuoke ũini-inĩ rĩu waku album yaku ya mbere yarĩ na nyĩmbo cigana? Album yakwa ya mbere yarĩ na nyĩmbo 8. Nĩciamenyekanire? Ona hatirĩ andũ ciathakire. Ciakĩagire gũthakwo nĩkĩ? Ti njũru. Rĩngĩ nĩwamenya kaingĩ rĩ tũiguaga aini makiuga atĩrĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ market ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa kwendia nyĩmbo rĩ nĩũracemania na challenges nyingĩ mũno. Thĩna wokire ũkĩaga kwendia album ya nyĩmbo 8 nĩ nyingĩ mũno hatirĩ ona rũmwe wendirie. Nyĩmbo album ya mbere ndaina ngwĩciria ĩiguirwo nĩ arata na andũ a family arata hau hakuhĩ neighborhood. Nĩkĩ kĩagĩte gũkũ ũtahotire kwendia rwĩmbo? Wa mbere harĩ na limited resources koguo ndingĩahotire gũtwara rwĩmbo rũu handũ hangĩ o hothe na nĩ ndagĩte connections ndiarĩ na advisor na ndiarĩ na mentor koguo ndarĩkia kũina niĩ ndĩ na favor ya ũini no he kĩndũ kĩngĩ ndĩraga nĩgetha njĩtĩkĩrĩke kana nĩgetha nginya ikinya rĩu rĩngĩ ona Ngai akĩndeithagia nĩndabataraga he mũndũ ndabataraga kũhaika gatagatĩ gakwa akorwo akĩtwarithia wĩra ũngĩ na mbere yao kana akĩndeithia gũtindĩka hau hangĩ no ndiarĩ nĩ waina nĩ wanyita CD mũndũ arĩaga kũrĩa ũkũmĩtwara ũkĩina studio ũgĩthiĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno no warĩkia kuma studio nĩ ũkoragwo ina challenge nene mũno tondũ ũrĩa audio no gũtwara wĩ mũini mũgeni na hau nĩho ndakinyire nĩ ndacokire ngĩmĩoya video hoping atĩ nĩ ngwendia CD nacio CD market yacio ĩgĩkorwo ĩ thĩ mũno nĩ hĩndĩ yathire ĩgĩkuaga nĩ ũndũ wa gũgokire ũkĩgĩa memory cards ũgĩũka ũkĩgĩa flash disk rĩu wakoraga andũ marauga mekĩrwo nyĩmbo memory na flash nĩ weri nĩ wakora rĩu CD yaku mũndũ ndarenda CD arenda rwĩmbo mũtũmĩre na thimũ na ndekũrĩha. Karekondete album yaku mwaka ũrĩkũ? Ndarekondete 2012. Video ngĩoya 2013 ngĩrĩkia video kwarĩ andũ aingĩ marĩ na woka kwendia taũni mũndũ arakora arenda rwĩmbo rũkũigua na thimũ ekĩre memory-inĩ so ũgakora nĩ haritũha. Kaingĩ mũini nĩ ũiguaga akiuga atĩrĩrĩ athiĩ studio kũrekondi nyĩmbo ciake aingĩ nĩ arĩa macemanagia rĩngĩ mũndũ ũrĩa ũrakũrekondera rwĩmbo hena challenges ciĩho na mũno guoka mũno ũhoro wĩgiĩ mbeca. Thabarĩ yaku ya kũrekondi nyĩmbo ciaku maybe no ũkorwo kwĩ challenges wacemanire nacio nĩgetha ũtigĩrĩre atĩ nĩ waruta audio kana video? Challenges citiagaga rĩu ũhingo ciothe wambia thabarĩ ũngĩtigĩra challenges nĩguo ũkoragwo waritũhia thabarĩ yaku makĩria. Challenge ya mbere ĩkoragwo hau wauga nĩndathiĩ kũina kuma hau watanja ũndũ ũrĩa ũrenda gwĩka no ndũrĩ na resources mũno nĩ cikoretwo ikĩhinga aini gũkinyanĩria kĩrĩa mendaga gũkinyanĩria. No nyende kũhe andũ video njega no nyende kũhe andũ audio njega no ũgakora nda produce kĩrĩa niĩ mwene ndĩrahota gũkinyĩra na hau nĩho aini aingĩ makuĩrĩire ngoro. Waca wakora o mũini ũyũ wĩna thĩna wa kũrekondi wĩna thĩna wa kũproduce ũtarĩ na advice ũtarĩ na mentor mũini ũyũ do expect nginya mwena-inĩ wa gũpromote he ũndũ egwĩka ũgakora nyĩmbo ingĩ cioka cihana ta cia kunĩkwo ũkaumĩra mũini ũngĩ wĩna ũhoti kana wĩbangĩte wega na ũkaga kũhĩtũka no ti atĩ ndwĩkĩte wega nĩ wekĩte wega no kaũndũ kanini kagire tu mũtũrĩre-inĩ waku ũkahana ta wakunĩkwo hanini. Ngatho cia mwanya nĩ ũrathiĩ na mbere gũtũhe rũgano rwaku rwa thabarĩ yaku ya ũina ũkinyanĩre na hau reke tambe tũikĩrie oro hanini no tũgĩcokerie na tũgũthiĩ na mbere na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa nĩ Ka White na ũrĩa nĩ mũini na nĩ akorwo agĩtũhe gathabarĩ gake ka rwĩmbo kũrĩa ambĩrĩirie na harĩa akinyĩtie nginya gĩhindĩ tũgĩcokerie no tũgũthiĩ na mbere akorwo agĩtũmenyithia nginyagia na rĩu nĩ album cigana ahotete kwandĩka na rwĩmbo rũmũkinyĩtie kũ hihi rwĩmbo nĩ rũhotete kũmũhe mũtũrĩre ũrĩa eriragĩria nĩ twacokereria thutha ũyũ ũguo ndũgathiĩ kũraya ikara mĩtambo-inĩ ya Gĩkũyũ TV.